njuge hindi ria tukire haha macambiki ni mararia na gutire mutumia uri oraria niguo kana tiguo atumia na tondu ni ndamenyire Erastus hindi ria muthenya wa mbere kumumenya ni riria okite mugithi wa mai mahiu hindi no andu makuitwo ni mai mwathani agocwo na tukihurwo mbica nake na njikarite handa iga ndigukira ringi tondu ndi cambiki ndugamirire atumia othe na kugeithia Mr. Rigi G. Na mujitikiria hurwo mbica imwe nake na thimu yakwa nigetha na ndainũka thiĩ ndĩtigĩra mũthuri ndĩmwĩre tuma na Gachagua. Ndũmenyere ndũkaingatwo. Teng'era na ihenya Oriega neke mũtangeithia yo mũndũ ũramenya ndarĩ na gĩthitũ njageke angeithio amaretwo makwa njĩtagwo Salmo Wanjũka na Gakenia kuma Burundi yatie kunu mwathani agocwo ndĩ mũrata Erastus na nĩwe wagĩa marata tafadhali geria gwetha tabatai na virus mwathani agocwo mũrata ũcio ndarĩ na virus njoke njugie atĩrĩrĩ mũtikendagerio guoya ona mũheshimiwa Gachagua ndũkenderio guoya mwathani agocwo he mũtumia ti atumia nĩ mathiaga gũkumbata akendekia mũtumia ciagetie gũkumbata arĩ na thĩna mũingĩ mũno eraga Ngai njiguĩra tha mwathani agocwo ĩnĩ wakweretwo maũndũ ta ma barahorohio Dayo. Amani. Horera. Teneka hau. Ndukareke shaitani akuhuthira ta example. Aihenya rekia marwaitha itu rekia. Kuga ona nĩkwaria mũno tondũ gĩtĩo kĩnene mũno ndaheo kwenda kũmwĩra atĩ toni yakwa nĩ yathirĩte akamũtigakorwo na mathĩna mũndũ ndakae kũigua ruo nĩ mathĩna na mathĩna magatigatũme ume kwega-inĩ wa Ngai ndĩngĩenda kuga atĩrĩrĩ he anake atatũ mahũtĩte mũno anake acio atatũ marĩ ahũtu mũno na me njĩra-inĩ mathiĩte rũgendo rũraihu mũno reke ndĩngie makĩrana atĩrĩrĩ tũrehũtia atĩa na nĩ mũramenya kwendana mathari ya Ithĩramu tũgũthiĩ kũhũnĩra gwa Ithĩramu no me njĩra-inĩ makĩrana atĩrĩrĩ nĩgetha tũhũne-rĩ tũgwĩcenjia marĩtwa wa mbere akiuga kwĩta Abdula wa kerĩ akiuga kwĩta Mohamed wa gatatũ akiuga kwĩta Peter Kamau akĩra Madisa wĩcenjie rĩtwa nĩgetha ũhũne wega wakinya gwa Ithĩramu akiuga ndegwĩcenjia magĩthiĩ magĩkinya gwa Ithĩramu nĩ kũrĩkia makĩrwo karibuni sana wageni wetu karibu wewe unaitwa nani Mohamed na unaitwa nani Abdula na unaitwa nani Peter Kamau akĩrwo asanteni sana wageni wetu ekuchukua agĩta Mũithĩramu etagwo Hassan ndũkanacenjie question nĩ thĩna akĩmwĩra Hassan egũkunja hapa tuko na wageni watatu na sana wawili ni Waislamu wetu ekuchukua Mohamed na Abdula uwapeleka mahali Waislamu wanaendelea na maombi ya kujifunga mwathani agocwo lakini Peter Kamau mpeleke mahali chakula iko akule asubuhi maino kila makiumagia leo nĩ weza onaambie mũheshimiwa reke tũhũrwo mbica Ucio. Thank you. Ndũrahũrwo mbica na kamero. Karagĩthi kumĩra mĩao hau. Na ihenya. Tafadhali. Andũ a kanitha na andũ a Ngai. Ũcio akiumaga mĩao mwĩtĩkĩre tũhome. Na ihenya. Kugia mũndũ kũrũgama na rwĩmbo rũmwe tu na wandũ mahothe nĩgetha tũnyitie ũgeni tutu. Kĩena anake makũndeithia ũkagĩthĩnji. Nitaka mondo gaka nĩ mwena wa tonya na kũharĩ ũguo nĩo kamondo kau kangĩ gaka nako nĩkia na mũndũ ũkũndeithia gaka na mũndũ ũkũndeithia gaka nĩndeithio kangĩ nĩndeithio na kangĩ kamwe ka mwena ũyũ tafadhali nĩndeithio na kamwe na ũyũ tafadhali nĩwega kũhotaga wĩ mbere ya Ngai mbere ya igongona
ikoroka oguo wekaga arĩa marenda namba nĩ kũheana namba ya kanitha arĩa marenda kũhotha na thimũ 0723 Warĩkia kũhotha ciothe igego haha tũhoe tũikĩre horo-inĩ ciothe nacio nĩ ndarume igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai barahorohio wĩka magegania barahorohio tigia na andũ magũtũrorera andũ arĩa matigaikare thakame haha na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno ikume thank you asante tũrũgamĩte oro ũguo na Brogas mũgetĩkĩra kũhotha getha Ngai akaringwo nĩ tha akamenyera kamera icio Brogas tigai kũhana andũ a keyboard digital creators arĩa marahotha na thimũ nĩ 0723 681 097 metagwo digital creators ndaigua kĩrĩro kĩanyu na ũndũ wa mũgambo wa roho 0723 681 097 acio mekũhothaga cokai haha acio mekũhothithagia icokio haha gĩtĩ-inĩ kĩrĩa na ihenya ithe witũ aroneneha Bwana asiye sana andũ a itũũra rĩtangeithia Bwana asiye sana ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio Bwana asiye sana mbere ndĩ mũndũ wĩtĩkĩtie ũhoro wa ũthamaki wa ithe witũ na ũndũ wa gũthurwo na gwĩtwo nĩ ũthamaki ũcio wa Jesu Kristo Mwathani arogocwo nĩ tondũ Mesaya we mwene akuire na akĩriũka nĩgetha tũtũũre muoyo na nĩkĩahunjia maikara makĩaragia ũhoro ũyũ tũmendaga kũruta andũ othe ũhoro wa muoyo naguo ũhoro ũcio twaragia ũhoro wa muoyo nĩ ũrĩ handũ hega mũno aragia nĩ tondũ thĩinĩ wa maandĩko marĩ thĩinĩ wa Johana na ndigũthoma Johana 14 mwari 10 Johana 14 mwari 15 yugaga atĩrĩrĩ atĩ ũkĩigua maathani makwa rĩ no memanyagĩrĩra rĩ na niĩ nĩngũtuĩka wa kũmũiguĩra tha nĩgetha mũkona ũthamaki wa ithe witũ ũguo tũngĩtũũra tũiguĩte maathani marĩa twĩragwo nĩ ahunjia kana toguo ahunjia matwerekecaga thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũcio ũthamaki wa ithe witũ nĩ harĩ na ũhotekeku tũkona muoyo nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩu rĩa Jesu Kristo na nĩkĩo twaragia ũhoro warĩo na tũkarĩarĩrĩria mũno tondũ nĩguo augire we nĩ njĩra na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma na ithe witũ aromũrathima na mwende niĩ njĩtagwo Elijah Clement na nyumĩte itũũra rĩa Nyĩrĩ nĩ tũriganĩtie na mũthuri ũcio ũretwo Rigathĩ Bwana asiye sana na nĩ tũmũhoyagĩra mũno nginya tũrĩ kũrĩa rũgongo kĩrĩma-inĩ tondũ ithuĩ tũrĩ mwena ũrĩa wa Aberdare na tũkauga ithe witũ amũmenyerere na amũtũũrie ihinda rĩu twetereire rĩkĩ atĩa ithe witũ arotũrathima na twĩke wega Hũrĩrai mũtungatĩri ũcio rũhĩ rwega nĩ wa kũrĩa Nyĩrĩ Kieni koguo na Baba Boys turona baba itũ na turona mũtongoria wa itũũra ritũ hũrĩrai Baba Boys rũhĩ rũngĩ rwega na wainũka ũkinyie ngeithi kwĩ Mama Boys wĩra ũcio araruta nĩ mwega kũrĩ andũ makugĩte kaũndũ acio magũcereirwo ndikũmwĩta rĩngĩ tafadhali na ihenya rĩa mbere makoĩtĩtie rwĩmbo rĩa kerĩ mothe rĩu nĩ akũmakua amatware kaburi-inĩ gĩkuũ kĩngĩrotoma
gikuo kingirotuma mwanake wina bright future ungirahunjia toguo ndirahunjia ndirarugama mbere yanyu kihunjia ndi mwanake na riu ni agukua maundu mau mothe amatware kaburi-ini. Mwathani acokerwo ni ngatho. Akorino mundu wothe wina kiremba ukai haha na mwihike na ndigwetana ringi. Bishop kegwetikiria bishop wakwa tu akorino aya angi na ihenya ndenda murikithia rwimbo rou kana igere tu cia ibuku njega biu na ihenya uria utagukorwo akinyite tigana nake. Ewe yowe twandera mutharu umbora wira tulume ngoro taguthira inya umereria ngoro. Ewe yowe twandera mutharu umbora wira tulume ngoro taguthira kundo atieke Wadija odogorie ewa matine odogwa ekeno wadija elielina gelia matine ekakinya kwa todo igoro kwenodeli Ongorie rwimbo tutikoina o uguo kiria kienyeji ntonde tukoragwo twina atongoria tukoragwo twina nginya ma MC atongoria kigoco thie njitagwo moro ndi cambiki
ikundi nyingĩ ũguo na tũkire gũthikana Mwaura wĩra carace, Mwaura wĩra carace. kabisa kabisa. Wĩra carace. Tũinithie. Ĩũnyite na guoko ĩnjikara age na wega ĩndĩkue na mũtĩ wakwa kwambĩrwo ĩnjikara nawe mathĩna inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kũhota niĩ Mwathani nĩnjũĩ ndũkandigae aĩ riri wa igũrũ ũine harĩa thũita angĩona ũkĩa na ũru na ũina niĩ nĩnjũĩ ndirĩ hinya Mwathani niĩ wa wĩti Thank you muno mashabiki, thank you muno gutika. Asha. Inyuothe nĩ mwagaithio nĩ mashabiki. Nĩ mwagaithĩka. Mũndũ kwenda kũgeithana nĩ ndakũgeithanĩria ithenya-inĩ rĩaku. Kwa ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ nĩ kũrĩkia twarĩkia nĩgetha bishop akorwo agĩthiĩ na mbere na igongona kũringana na mũtaratara wa wĩtĩkio witũ. Mbere ya turutĩte igongona twambaga kũhotha. Koguo njetherwo tũmũndũ tũu nĩgetha tũhothe nĩgetha